Nĩ igongona rĩa gũtiriha kambĩ ya thikũ 3 rĩratabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Huruma mwena wa Ol Kalou nĩ kĩama kĩa mathikauti rĩrĩa rĩragucĩrĩirie makiri ma ayuthi. Arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ Nyandarua matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Lydia Wangechi nĩ matũgĩrĩtie namba nene ya ayuthi arĩa maracũngĩrĩirio kwĩyandĩkithia kĩama-inĩ gĩkĩ thutha wa kwamũkĩra motaro ma kũmateithia kũrũngĩrĩria mĩtugo. Scout tu accommodateaga both boys and girls thĩinĩ wa macukuru na gĩkundi gĩa scout nĩ gĩkundi gĩa bata mũno tondũ nĩkĩo kĩ encourageaga ciana cikorwo ciĩ discipline thĩinĩ wa macukuru na mahote gwĩtuĩra matua mao ma mũtũrĩre hau thutha-inĩ. Mwena-inĩ wa KMCA Patience Manga nĩorĩtie aciari gũthiĩ na mbere na kwandĩkithia ciana ciao kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa mathikauti akĩgathĩrĩria itemi rĩa bata rĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩkinyia matũũra-inĩ. Aciari aitũ acio mena ciana macitware thĩinĩ wa macukuru, mamatwara cukuru mama encourage matuĩke scout nĩgetha mwana ũcio ona atarĩ hakuhĩ na mũciari nĩ arahota gũkũrana wega na ũru, aka maintain discipline yake. Tũrutĩte mawĩra maingĩ mũno ta ma gũtheria matũra maitũ ta scouts na kũhanda mĩtĩ tondũ nĩ tũrera o mũ scout o mũ scout agĩ celebrate birthday yake agakorwo nĩ ahanda mũtĩ na mũtĩ ũngĩteithia. Ihinda-inĩ o rĩu Manga nĩ eranĩire atĩ kĩama gĩkĩ kĩa mathikauti nĩ gĩkũnyita itemi inene harĩ kũhũrana na ũnyui wa njohi cia ibango gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria Nyandarua. Nyandarua nĩyo kaunti ya mbere gũthondeka watho mwega na watho mũrũmu wa kũnina njohi cia ibango na nĩ twaũtwarire kũrĩa kwĩ deputy president. Koguo niĩ no njuge gĩkundi gĩa scout nĩ kĩndeithĩtie mũno kũmenya role yakwa thĩinĩ wa community nĩgetha nduĩke wa gũteithĩrĩria ciana citũ ona youth itũ na andũ aitũ handũ marũma. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa andũ ethĩ thirikari-inĩ ya Nyandarua Edward Kigo nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya Nyandarua harĩ kwandĩkithia ayuthi thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ arũgamĩrĩri erũ. Na thirikari ya Nyandarua twĩ haha ithuothe tũtũmĩtwo nĩ gavana witũ wa Nyandarua nĩ twarĩkia kũregister ciana makĩria ma 1300 tondũ nĩ twakora gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩbangĩte wega na kũ make sure atĩ ciana citũ nĩ ciaingĩrio gĩkundi-inĩ gĩa scout. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangarĩ wa Kamau.